President Uhuru Kenyatta nyitirio geni athaki na maafitha a kirabu kia Ingwe Shaini wa kiroko, mutongoria wa bururi agitara njamba cia AFC na oho amarugoriria baadhi yao njeru iria maragurirwo kiumbe kituku ni shabiki wa timu ino. Ona thengia wa timu ino ya AFC kuhotwo ni timu ya Gor Mahia na bao imwe gibugu guceni-ini cia macemeji dabi, timu ino ikoretwo ikionania maumirira mega rigi-ini ya KPL iri na athaki ta Elvis Rufia aria maraitirwo matani timu cia guku bururi-ini na nja wa bururi. Na kuongerera cama Githari AFC macerete thingira-ini wa Irigi maita meri ihinda-ini ria thikũ ithatũ makĩaranĩria na President Uhuru ũrĩa wĩrĩire timu ĩno kĩharo kĩao thutha wa gũkorwo magĩthĩnĩka matarĩ na gwa gũthakĩra kumana na rĩrĩa kĩharo kĩa Nyayo kĩahingirwo gũthondekwo werũ. Other leagues across the world have home stadia. I think it's about time we started having home stadia for our own teams as well. Yeah? And having home stadia is also a way of ensuring that we are able to fund our teams. Yeah? Au ni namna gani wenzangu? Yeah? So hiyo ni kitu, Amina, we shall sit, we shall talk, we shall agree. Yeah? AFC makoretwo makĩhũthĩra iharo cia Afuraha Kenyatta na Kasarani ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kwagũka kwa namba ya macambiki arĩa mathiaga kĩharo-inĩ na gũkĩrĩ ũguo marĩhi ma kĩhingo magakundera na gũtiga AFC ĩtarĩ na mbeca cia kũrĩha athaki. AFC marũgamĩire namba ithathatũ mũrũgamo-inĩ wa rigi na pointi 40. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.